atongoria ma aikari ngiri igĩrĩ kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ maamũkĩrĩte ũtungata wa ũrigitani wa maitho ũtarĩ marĩhi mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩratabanio nĩ thibitarĩ wa Lions Eye Hospital ũnyitanĩri-inĩ na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ mĩrĩ maingĩ. Kũringana na marĩgĩtarĩ, andũ aingĩ kuma gĩcigo gĩkĩ nĩ magũmĩirwo nĩ mathĩna matiganĩte ma maitho, thĩna ũrĩa ũcũngagĩrĩrio mũno nĩ rũkũngũ, ndogo na mũrimũ wa cukari, na kũrĩa aingĩ mena mĩrimũ ĩtiganĩte ya maitho ta glaucoma, refractive eye error na cataract kana njereri. Thibitarĩ-inĩ wa Thiba nĩkuo makiri ma andũ meyumĩrĩtie kwa namba nene nĩguo kwamũkĩra ũrigitani wa maitho. Mĩhang'o ĩrĩa ĩtabanĩtio nĩ arigiti a maitho a thibitarĩ ya Lions ũnyitanĩri-inĩ na mũmbunge wa Mwea mĩrĩ maingĩ. Ũmwe kwa ũmwe makĩgerera ithimi itiganĩte cia maitho nĩguo gũthũrimwo mĩrimũ ĩrĩa menayo nĩguo kwamũkĩra ndawa, macicio ũndũ ũmwe na gũthĩnjwo maitho. Kũringana na arigitani aya, thĩna wa maitho makĩria ũgũmĩire ciana kuma mwaka ũmwe nginyagia andũ agima gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 40 nginyagia 50. Gũkũ nĩtuonete mĩrimũ mĩingĩ. Tuonete mũrimũ wa allergic conjunctivitis. Mũrimũ wa allergic conjunctivitis umanaga na mathĩna maingĩ. Yumanaga na thĩna wa rũkũngũ, ndogo na heho. Tuonete kĩndũ gĩtagwo njereri. Njereri ĩkoragwo tugaga nĩ opacity, thĩna wa lens. Kĩndũ gĩkĩ tuonete gũkũ, tuonete thĩna wa refractive error. Refractive error nĩ thĩna ũhota gũthondekwo na kũhũthĩra macicio. Tũrenda kuga nĩ thengio tondũ wa MP wanyu, thibitarĩ itũ ya Lions na partners yothe mokĩte nĩguo tũhote gũteithia andũ wa Mwea. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Mwea mĩrĩ maingĩ augĩte kuumana na ngarama ya igũrũ ya ũrigitani, namba nene ya aikari matikoretwo makĩamũkĩra ũrigitani mũkinyanĩru, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie atabanie mĩhang'o ĩno ĩrĩa eranĩire nĩ gũthiĩ na mbere nĩguo gũkinyĩra namba nene. Tondũ kĩrĩa mũrimũ ũyũ wa maitho nĩ ũkoragwo ũnyitanĩte, maitho nĩ manyitanĩte na brain, na maitho nĩ mokaga manyitanĩte na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ ta mũrimũ wa high blood pressure, mũrimũ wa cukari, mũrimũ wa high cholesterol. Icio ciothe nĩ nyitanaga na maitho. Rĩu nĩkĩo maramba magathimwo hau, magacoka magoka haha makerwo mathome namba ciĩ haraihu. Rĩu nĩgetha makamenyeka nũ ũranindi macicio na nũ ũtaranindi macicio, na nũ maitho make matarĩ na hinya na mũrimũ ũrĩa mũndũ angĩkorwo naguo. Rĩu nĩgetha agatwarwo level ĩyo ĩngĩ kana process ĩyo ĩngĩ. Arĩa marabatara gũthĩnjwo maitho rĩ, ta rĩu ndathiĩ harĩa ndona hena andũ 20 marabatara gũthĩnjwo. Acio megũtwarwo Nairobi mathĩnjwo free of charge nĩ thibitarĩ ya Lion. Ũmũthĩ tũra target 3,000 people. Na tiarĩ nĩtuonete more than 500. Yeah, nĩtuonete more than 500. About 1,000 maybe. Wa mbere njokerie mũmbunge witũ, madam mheshimiwa Mary Mainge, nĩ ũndũ wa gwĩciria andũ ake, tondũ arĩa tũkire ya homeworth ta ndĩrakorwo na thĩna wa ritho rĩrĩ rĩa left, na nĩ tuona wega, madagĩtarĩ nĩ mega, na gũtirĩ ona nduru twaruta. Na gũkũ nĩ kũrawo na mathĩna ta macio ma andũ aingĩ, na camp teno nĩ njega nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria andũ arĩa mena thĩna tũcio. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũingĩ nĩ ũrĩtio gũtuithanagia macio.